Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio atungati a arwaru kuma kaunti itiganĩte no mathiĩte na mbere na kũgoma ona thengia wa mũgomo ũyũ kũingĩrĩrwo nĩ president na aramatha macoke wĩra. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday the 15th of February. Kanjũ ya magavana ĩrahete atungati a arwaru nginyagia thaa igĩrĩ ũmũthĩ makiuga gũgũkorwo na itari rĩao mathibitarĩ-inĩ na arĩa mategũkorwo macokete wĩra mabutwo no mũkana ũyũ ndũnacenjia maũndũ. Thirikari rĩu ĩroneka kũhũgũkĩra igoti ĩkĩenda atungati a arwaru mwerwo ikinya nĩ ũndũ wa kũng'athĩria watho wa igoti. Na koti imetoa uamuzi ya kwamba wafanyikazi wauguzi warudi kazini kwa muda ya siku 60, na tusipokubaliana kwa ile conciliation committee watakuwa na nafasi ya kuuliza pengine kuirejelea ile maoni ambayo walikuwa nayo. Minister wa uruti wa wĩra Ukur Yatani augĩte rĩu itua rĩa kwĩra atungati aya ikinya rĩrĩ moko-inĩ ma mũmandĩki. The employers, the Minister of Health, the permanent, the principal secretary who is the accounting officer, the Council of Governors represent the various counties will definitely be at liberty to implement the court order because now they have that support. Ona kũrĩ ũguo atungati aya arwaru nĩ morĩtio macoke wĩra kuona mũingĩ ũrĩa ũramabatara nĩguo ũrathĩnĩka. We appeal to them to go back to review and go back to work because at the heart of business is the Kenyan public who are now being denied services in the various health facilities. Atungati a arwaru marauga kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo gwetha kĩhonia ndĩngĩkinyanĩria mateta mao mataranĩirie na arũgamĩrĩri a kaunti. Conciliation yenye inaendelea Nairobi haitatatua shida ambayo tunasema iko katika Trans Nzoia, ambayo wananchi wanaenda hospitali hakuna madawa. Wananchi wanaenda hospitali wanaambiwa enda nunua hii na hii na hii. Kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na thirikari ya gũcoka wĩra mwaka wa 2017 wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ no mamwe ma maũndũ marĩa marauga metereire makinyanĩrio nĩguo macoke wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.